Okay, na twina our young tycoon all the way from Nyeri. Mwathani aramurutire Nyeri, aramurehe Nairobi, raisi amwerekeirie Naikuru. Tarorai Murage wa Modern Furniture Pacific, muhurira irohero wega. Okay, kujeni tu. Kujeni. Ndotige. Tora mutumi oge wa Nyahururu. Kundu kumu na kuu thiini. Na nĩ gĩtonga gitu ũyũ. Etagwo Dr. Ruth wa Baraka Smiles. Kũrĩ ihururuka-inĩ kũndũ kũũru. Na atĩ nĩwe wĩkĩrĩte nguo njerũ. Ngai ũrogocwo. Hena investor ũngĩ. Ĩni ũyũ mũrugi wa keki. Etagwo Asunta Cake House. Mheshimiwa Moses Kuria. Mũirĩtu ũyũ asapotirwo nĩ Dama rĩu ena nduka nene mũno ya kũruga keki kũrĩa Thika. Tarora uyu nake nĩ mũjuice wa gas. Uyu twetagĩrĩra o gas ĩthire ona ethĩka akũrehagira nginya kũrĩ ori nĩ athira rehe agacoka tũkarĩha hĩndĩ ĩrĩa tuona. Uyu nake nĩwe twendagĩria juice. Hii juice etagwo Susan Sam. Na tondu ndo ya tiingi na ndirona hena investor ũngĩ twatiga. Ndirona hena investor ũngĩ twatiga. Kumuhe. Uyu nake akĩte mĩciĩ itũ piu. Utuko maũndũ matithũkaga. Etagwo Njeri wa Uji. Tũmũhũrĩre rũhĩ wega. Rĩu kana gũkũ we. Uwetagwo Maathai. Nĩ mũtongu. No ageragia gĩtĩ akĩremagwo. Kura cikaga kũigana. Ararĩ China. Na rĩu gũkũ. Asante. Kwenda kwa ndagĩka o ĩmwe tu o mũndũ ũrĩa wĩkaga na kambuni yaku na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Good evening. Bwana Yesu asifiwe. Jitagwo Susan Sam from Orchard Juice Limited, and we make fresh juices. We supply to hotels, restaurants. We also supply to your home if you make an order with us. As long as you are in Nairobi and its environs. Happy birthday, Dama. Asante sana. Nimeheshimika kunialika kwa birthday yako. Thank you. Asante, tukamu appreciate. Mwathani agocwo. Hamarĩtwa njĩtagwo Njeri, nyendagia matawa metagwo DP Light Kenya. Etagwo Njeri wa DP Light Kenya, Deputy President Kenya. Happy birthday, Dama. Amonjus gas from Thika. Niĩ kĩheo gĩakwa nĩ ga complete ga Kameko. Na nĩ njũĩ nĩ ũgũkenda. God bless you. Au no areherwo Kameko. Praise God. Nani njĩtagwo Asunta, the cake girl, na ndutaga wĩra na kambuni ya Asunta's Cake House. Tũkoragwo mwena wa Thika. Angĩkorwo wĩra ũyũ nĩ wa gũkenia na nĩ ũgũkenia kanua gaku, no ũtũhe wĩra. Tũrugaga keki cia magongona mothe. Happy birthday, Dama, and I love you so much. Asante, billionaire. Relax. Bwana asifiwe. Hamarĩtwa njĩtagwo Ruth Gacero. Na niĩ ndĩ ndagĩtarĩ wa magego. Nĩ niĩ CEO wa kambuni ĩtagwo Baraka Smiles Dental. Na ithuĩ tũmekaga sure nĩ ũrarĩa wega, nĩ ũrasmile wega, na gũtirĩ igego na rĩmwe rĩragũtura. Happy birthday, Dama. May God Almighty favor you in this generation. Thank you so much. Asante. Praise God. Na niĩ nĩ CEO wa Madasu. Tuikaine ta Njeri wa Uji. Happy birthday, Dama. Nakupenda sana. You are my role model. Na athuri magĩa hinya, ona magĩa tuona tuoka nditũrekagĩrĩria, no nginya thĩe mũtu nĩ ũndũ wa gũteithia nyina na twana. Kana kona iria, koguo mũtu wĩho wa kuongerera iria he nyina nĩgetha kana nako kahũne. Kana nako gakinyia kwambia 6 months twĩna mĩtu. Ngoragwo kũrĩa Thika taũni, Gĩthũrai 44, Ruiru, Kasarani na Mirema. God bless you. Asante. Ndakwĩra Njeri wa rũgama Beni Gĩthai ahũra rũhĩ passionately.
No ngiona githaya kihura ruhima Ngai. Maundu mahana atia brother? Asante. Thank you. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Amarĩtwo njĩtagwo Jeff Mathai kuma kũrĩa Narok East. Karangu we. Tondũ ndakwĩrire nĩ ũrĩrũgama. Nĩũkũmenya mũndũ akoragwo atete milioni cigana. CS witũ Moses Kuria, Madam Boss, na noe matroni witũ, Dama na mũtungatĩri T, Jigiota Karangu kũrĩa andũ mahĩtũkwo ta Ngarũia nĩ Gĩthũngũ. Ũguo watuĩka Ngai nĩ arakuona. Next time nĩtwetereire ũgeka maũndũ mega. Hawĩra niĩ ndutaga biacara na nyendagia mĩgũnda mwena wa Kiambu ona kũrĩa gwitũ Naroko. Ũngĩenda mũgũnda kũndũ gwa gwaka ũrĩhage o kahora kana ũheo mortgage nĩ bengi no ngwenderia na no Karangu njĩtĩkĩria tondũ no niĩ ndĩkĩrĩ na mali safi gũkũ. Baby you can say, you can wave. Okay, jiarĩre kage. Thank you very much and God bless. Nangĩarũgama tu mũgeithie no hau hakuga atĩ we no wĩna mali safi gũkũ. Hatiuma necessary. Aya. Bwana asifiwe. CS Moses Kuria, mchungaji Pastor T, CEO Madam Damaris. Happy birthday. Hamarĩtwo njĩtagwo Paul na ngoragwo na hoteli kũrĩa taũni Kikorok Road. Hoteli ĩtagwo Hemax Suites na nĩtũkoragwo na wĩra wa properties. Nĩtwendagia mĩgũnda na nĩtwakaga nyũmba tũkĩendagia. Ngai amũrathime. Thank you so much. Ndenda tũkũrĩkia na tũrũgamĩte hau tũkũrĩkia na my brother Gibson Murage wa Gĩtonga. Nake ona by the way makũngũagĩra birthday wiki ĩmwe na Dama. Ngũigua did that make sense? Asante. Makũngũagĩra birthday wiki ĩmwe na Dama. Na onake nĩtũmwĩrire atĩrĩrĩ no wega ona keki yake ĩkĩrĩrwo oro gũkũ. Koguo nĩ njũĩ twarĩkia ũmũthĩ tũrarĩa keki igĩrĩ. Tũkũrĩa keki ya Gĩtonga gĩakwa kĩa mbere Dama na tũrĩe ya Gĩtonga gĩtagwo Gĩtonga kia Modern Furniture Pacific o gũkũ. Asante sana na still ũtũririkanie mũthenya wa gũthiĩ kũhingũra nduka njerũ kũrĩa Naikuru. No make sure no wandĩka sister ya Ngarũia ũrĩa ũikaragwo gĩcagi. Okay? Aigũrũ ena mĩtugo mĩega rĩ tũkũmwandĩka. Arĩ mwene mĩtugo rĩ aikare mũciĩ. Hau tũtikoragwo na mũthako wĩra-inĩ. Tũkaga wĩra kweri Ngarũia ũmwĩre oke ofici aheo wĩra. Niĩ njĩtagwo Murage wa nduka ĩtagwo Modern Furniture Pacific. Nduka itũ ya Naikuru tũkahingũra mweri 15 mweri wa 11 kwĩ ndĩramwarika mũno mũgoka. Dama akũngũagĩra birthday yake October mweri 6 na niĩ ngũngũagĩra birthday yakwa October mweri 5. Kweli rĩrĩa augire Dubai twaririe nake Dubai akiuga keki yake na akwe karengwo mũthenya ũmwe ngĩmwĩra nĩma na nĩ ũrona harĩa keki nĩ igĩrĩ hena gĩtĩ kĩ harĩa igũrũ hena yake haha thĩ ngiuga reke gũtuĩke guo irengwo mũthenya ũmwe tondũ nĩ andũ a October na ndĩronire nginya Mary Lincoln no wa October kweli ithuothe twa October ndĩronire tũrĩ andũ aingĩ Ngai atũrathime atũtũrie mĩaka mĩingĩ na mũgĩe na mahinda mega. Asante sana. Thank you so much Gibson. Leo ndĩrenda tũrĩkie na my senior Kabu. Jabu. Mimi naitwa Simon Kabu kutoka Bonfire Adventures. Dama, happy birthday. Birthday yangu hata mimi nilikuwa juzi tu nikafikisha 50 years. And I'm proud of that. Sasa ndio naelekea ile sunset. Si mnaelewa? Pastor T amesema. Dama has been our good friend as a family and Dama unajua pahali tumetoka, pahali tunaelekea. So to all of you guys, I would like to say Dama is a good team leader. Sitaki kumuita boss, nyinyi mnamuitanga Madam Boss. She's a good team leader, mtu anajua
kushughulikia watu wake, and cause mi niko na staff, I know how good it is to have a good team leader and how productive it is and how good it is. Sitaki kuongea sana. Bonfire Adventures, we do holidays across the world from Alaska to Cape Town, na tunapatianga watu holidays from kutafuta bibi mpaka retirement. Tuko na packages mpaka ingiza dem box na bonfire. Ukiingiza dem box mnaenda tunafanya inaitangwa ile ya kufanya will you marry me? Tunafanya engagement packages, tunafanya watu wanaoana, tunafanya honeymoon, after that tunafanya anniversary, mtoto akija tunafanya baby moon, tunaendelea mpaka retirement. That's what we do. Yes, and all of you are welcome kukuja bonfire na mpatie pack. And by the way, Dama is our good client, and Dama, thank you so much for patronizing Bonfire Adventures for many years. Asanteni sana, sitaki kuongea sana. Asante sana, asanti. Mundu rego kwihoya utuhere gatrip kanini vacation todo arakoretwo mu maternity tumia neka gym ni hindi kana kena neka ninite mweri kena mweri umwe tuhererio uyu mathie macera cere na uhoro cio nugukorwo mwega mundu wa keri tu ni Martin wa Janet to ni arandogire muno akioya video ya rwimbo ruru rweru gago na gitio uyu ndurugame na iguru ka gym niko muhoera uria umenya rwimbo rwake roirwo na kamera ithano ndaikaire wega cia LED uria uhere holiday no you ni confirmed oguo ni twa confirm how di mugacere finally karaithi finally oka my boss uno tukurikia nake etagwo John wa Phone Place ndirenda urore mundu ucio muriganitie arahuthira thimu iriku mweshimwa kama wa migwe rora mutumia wakwe na thimu iriku ni wa marora agikorwo wi guku na mawe na thimu ya M-Kopa guku gutiri mundu uria utwendageria thimu iria njega piu na mweshimwa Moses Kuria ni aragwithirie Fold riu etha ici na Samsung ni 23 yone uguo kimnage niki buru direkire riu ri mundu uria utwendageria thimu iria njega muno guku bururi-ini ni mwanake uyu etagwo John wa Phone Place na guku no kuo rekeinde mune tondu muthakaga inyui ngaruya airwo thimu haria group uyu itari ndona ngaruya ageita maithori na gutiri na ti heart break ndamuoneire ageita maithori haria mabwak akinjira karango yaiywo o hindi iria itari na mbeca na ndingithie kugura thimu ya 10,000 twahurire John muthenya ucio ni wega ngaugaga maundu maku ngaruya ukireherwo thimu ya 250 ukirwo urihage ukahora ngucokerie ngatho tondu warihire na wiki imwe congratulations ona ni rahinguka nduguithitie koguo investors othe no ndimwihoe muoye namba ya John tondu rimwe ni uthiaga ugakoraga thimu haria uramitigire tigwe hana kwaja Sir James uthiete kwiruta ngudi ugakora thimu ni guthirwo weta ikarathi ndira tugeithio ni John nigetha turikie murega inyuothe amaritwo ni nie njetwo John wa Phone Place no tore andu iyo ndimwirite gutiri kambuni ingi expert na kwendia smartphone in the whole republic na ndimwiraga nigetha umenye tu expert na nitu uria twikaga no kuya thimu yaku ugathie Google ukamiuria how much is my phone in Kenya aru for example Galaxy yo ina garuya itagwo Galaxy Fold 5 ugithie Google Samsung Galaxy Fold 5 price in Kenya the number 1 position area tari hire ad Honorable CS Moses Kuria number 1 in Google search okuona Phone Place despite uguo uthie Phone Place tukoragwo online twendagia thimu na twikaga delivery countrywide
niturateithia a Kenya kuoya thimu na lipa pole pole. Mundu uria utai na mbeca cia kuigana gakunengera thimu ukarega o kahora ngina ukarikia. Muthenya wa muthi ni njukire guku. First of all, njukire ni gukorwo Dama ni murata wakwa na happy birthday Damaris. Undu wa keri njukire guku appreciate ni undu wa wira mwega urutaga. Maita maingi ni ukoraga andu aria me ngoro ya guteithia matikoragwo na ingi akumu surprise. Na darora ndona Twitter phone please tugu surprise Dama na thimu iria njega muno thaa ici ni iriku ihana Dama aya Damaris ngwenda uke wirutire umere kana nio twakurehera eke ukerutire mwenyewe tuonekane emwe lemwe indo icokaga ukuria ire no tukiuge atia Jamune. Wow. Maga yeno ni forward. Indicator Galaxy Fold 6. Riu nigetha ndikie ri ndirenda muone ngwataniro njega ya investors. Kogi ta imagine uyu endagia thimu no uyu endagia cia thimu na gutikoragwo na conflict of interest tondu korwo ni tene uyu angiugaga atiriri tiga guthie gwitira andu spare nigetha thimu yathuka mathie mageke atia makagure nake uyu ri angiugaga ati tiga kwira andu mathie magure thimu njeru mere mauka magure ki spare no andu aya ni arata no rata wao niguo utumaga nie ndutire uyu wira ndathie gwake nyinaga rwimbo ukai mugure thimu njeru na ndathie kwa Dama njugaga ukai mugure spare nie ngwenda kwira andu aitu reka itukananagie ta andu aya ekana itiguo kajim no urugame warie njikaire thi na njage thina kana itiguo karuya Martin no aine uikaire thi na wage thina andu itureke itwendane ta investor ya uguo mendanite na Ngai witũ amũrathime. Investors nĩ twarikia witũ amũrathime muno na twina igongona inene muno ria kuruguria foundation ya gwikirithia andu milioni imwe magego guku Kenya iretwo 1 million smiles. Ta imagine ukaruta ciringi 1,000 ukamenya ati si andu milioni imwe nimekugia na magego kwa Baraka Smiles. Ndio tukaruguria foundation ya onene mweri 8 mweri wa November na ningwenda ugerere haria wire mheshimiwa Moses Kuria agoka na Ngai witũ akũrathime muno. Finally ni tugathie kuria Dubeli mweri 27 kogeru ni ndikitie mweri 27 ni undu wa kuruguria rwimbo rweru rwa Sir James na Regina kuria gwitagwo Dubeli Stadium mweri uyu mweri 27 mweri 10 November tugakorwo kuria Kimorori ni undu wa Ngaruia Junior magongona macio magita na hota kwanirira. I'm very sorry koge ni akwanirira. Ngai witũ aromũrathima muno. Asanteni sana. Thank you Koge. Asante sana Karago. Finally turikie na speech nigwenda gwita on behalf of Dama Mobile Fraternity Director Boni to make closing remarks, and then we have a friend